Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Alice Wanjirũ Mbũgua, nĩaugĩte atĩ nĩmarĩkĩtie kwamũkĩra ciringi mirioni 54 kuma kũrĩ thirikari cia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kwagĩrithia ũrĩa thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩka kĩmathomo. Twakĩte irathi 8 na nĩ tũkorwo na laboratories 2 nene, na twarĩkia ũguo nĩ tũreciria atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kuongerera ciana cia airĩtu kwa admission na form 1. Oho Wanjirũ nĩ ongereire atĩ thukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ na arutwo 1,032 ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa thirikari rĩa arutwo othe gũkorwo magĩthiĩ cekondarĩ. Ihinda-inĩ gaka thukuru nĩ ĩreka wega mũno na nĩ tũreciria atĩ wona twarĩkia tuition block ĩyo na laboratories icio, ciana nĩ igũthiĩ na mbere gwĩka wega mathomo-inĩ mao. Nĩacakaĩte ũrĩa arutwo makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, kuona atĩ gũkoragwo na mĩtino hĩndĩ ĩrĩa marakĩra barabara magĩthiĩ kũrĩa nyũmba cia toro ikoragwo, na rĩu marĩkia gwaka nyũmba cia toro iria ikũiganĩra arutwo othe, thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Ciana citũ imwe nĩ ikomaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara wĩtagwo St Francis side, na twĩna ciana ta 600 arĩa makoragwo magĩkoma kuo. Nĩ makoragwo magĩkĩra bara ĩ haha the super highway or the bypass ya kuma Nairobi, ya kuma Thika kinya flyover. Nĩ busy highway, ĩ ngari nyingĩ mũno. Rĩrĩ nĩ itacũkia inene harĩ thukuru ũyũ harĩ gũkinyanĩria itanya rĩa kũhe arutwo angĩ kamweke ka mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.